Nujetekeria tutonye itura ria Kinangop na mheshimiwa narikitie gukinya studio. Mheshimiwa Zakari Thuku Kwenya, ngaitheka muno. Ndimwa muno. Ndakena ni gukuona. Na ndakena muno. Gukinya guku. Thengio. Eno athecirwo njanjo? Ni cie mwiri. Igere. Ya mbere na booster. No ndiremenyerera. Tondu ona wi muthece no kuri andu mararwara. Neguo mheshimiwa thengio. Twina mheshimiwa wa kuma kuria Kinangop ni gukorwo ngicoka kuri we nigetha agitutaririe makiria maundu makoni itura riake ria Kinangop, itura county ya Nyandarua. Kinangop ikoragwo kuria county ya Nyandarua na Kinangop andu ingi aria makoragwo kuo ni arimi. Kinangop ni kwa arimi muno kurimagwo waru, ukarimwo mboga, ukarimwo karati, ukarimwo ng'ombe cia iria, ukarimwo minji. Kindu itari ndona Kinangop anga ni matunda. Marigo ku gutikoragwo na mbembe ku neria kaumaga kaigana karamu gaka na gakoraga mwaka ni tondu waho. Mheshimiwa ni ndatariri itura riu wega kanda hitia itura riu ni uri wino kuri we shareholder ku tondu ndiregwa ta kuri undu watigira no ni kuona matunda metao ma plums. Yes. Na matunda ma avocado ni marakura riu ma hash ni mageretio kwina andu ingi muno riu marima ni mamuciarithanio ni mega avocado ya mena thoko na hindi tumahandite no ni kuratuika thoko ikuo. Itunda ria avocado ni itunda ri thoko nene muno no ni undu wa ikiro standards ira cigitwo ni KEPHIS rigi ni gukoragwo na thina na ti KEPHIS ona European Union na standards ira cigitwo ni thi uri ukumakuria undu kamakuria na dawa makuria ma in a certain way nigetha magithii guthimo matikoneke mena chemical content iguru ndeto cia muthemba tocio. Good. Na nijua ndo Kinangop ni megutuma ciuria undu muna mawoni kwitukira 22488 nurakoni uria kurarira kieni ni ndirerora iro na gutuika ndirari busy muno ndiratindite Kinangop wira kuria Javine ndirari kanitha wa Full Gospel na magumu kanitha wa Catholic St Mary ndacoka ndirathi ku inspect fara turake gwito ya githiero guthie na Ivasha ni ku wira wakwa ngorago wa oversight ndiracoka ndake engage andu itu hau tukiaranirie tondu andu menda kwaraniria no ndiragicokire ngiinuka hwaine ndirakirorera kieni ura kurathire na ni ndiguire kiha tondu ni turakinya handu ru ha kindu gwitagwo political intolerance na ti undu mwega muno kaundu ga corona uo gaithi gagithegea kwina andu meguthie kuruma ari angi na wari angi na menye warumana no mwaka gwi so likely kugie na reaction teori uronde muthenya wa ira ni ndeto tufati kwaga gwitikiria cithie na mbere na twitikaniria ati tandu no twage kuiguithaniria no tuiguithanirie kwaga kuiguithaniria agree to disagree no uhararanie na gitio yes no riu maundu maria yumiririra ni maundu mena thoni na ni ta mukristo ni jiguaga uru muno leaders magicokaniria na makira na ciugo ciena thoni ngeciria riu mwana wakwa angĩigua rũthiomi rwa rwario ni muteti na ni mundu mugima akofie riu tugwikorwo na bururi uriku so ni hakwa no nyende gu condemn ndeto yo na hoye all the political leaders kuma all the divides metikire tugie na political tolerance tondu tugia gwika ugo no kuhitane muno. Thengio mheshimiwa. Undu uyu ti wa mbere keno ni kwari kiundu ta giki riu ningi ni kirokire kieni why Mount Kenya kiuria kiu ni nguritio ni Charles Warahoka ugu cianike kiratuma twina thina munene muno Mount Kenya na ni wega gwitikaniria uguo niguo na mwiko igiri atiri mbogo nyingi itiri thathi ni turabatarania leadership na ni njugaga uguo openly leadership igiaga utuike kwina so many other tutongoria tuingi riu cirona ndungicirika our president ni igiheo mweka wa kumu address no ndimwire u etikire acokaniririe atongoria othe aria mathuritwo ateguthutukania uyu ni wa mwena uriku uyu ni wa mwena uriku uyu augaga tondu he is a big man in the house
andu acio the macokanĩrĩrio morio thĩna witũ nĩ ũrĩkũ nĩkĩ gĩatũma tũkanĩrĩre o nyũmba ĩmwe yatuĩka ĩna njatũ ici ciothe tũrũ ũngĩrora kũrĩa no twĩtĩaga nao 8 million votes. It is no longer the 8 million votes that used to be. Kura ici ciothe cigayũkanĩte ta ingĩtuaragia ũhoro wacio cikoragwo western ona cigakĩra tondũ nĩ ũkũigua ũyũ mwena ũyũ mĩario mĩingĩ kauma from different sources kono kũgĩe na leadership na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũcokanĩrĩria Mount Kenya reke ngwĩre ndeto ciama atĩ gũtuĩke rĩu twacokanĩrĩria ũrĩa twarĩ tiga his excellency the president na ni my very humble appeal kuri the president ni ati etikire tu mundu ni agwagwaga o hanini tu ukimenya kile urenda ku achieve na nigetha kura ici citu itige kura taru kungituika twa matura igwa tuingi uguo na especially ati gutuika ithuothe ati twathie na kiama giki riu andu marenda giothe andu othe maigire gitao kia UDA turage Jubilee tukana turage kiama kiria tungirugama nakio ona hinya witu wa ku negotiate ukaumako na ndungi negotiate we kwene we kwendio we guthie no wathie riu ni watho we ku thiini no kondo tohota gwicokaniriria tugie na voice imwe tugukorwo twi region ingiheka gitio taru ngirwa uria kuhana umuthi Meru already aciru ni mathiete ni mebangite na ona makiaria marauga ithui a Meru ungirorio mucemanio rwa na Kiraitu turenda ABCD tuke Mount Kenya rurore akoro ni mundu gwitwo Kĩũnjũri na kiama giake gwitwo TSP mundu gwitwo Kuria ena kiama giake mundu gwitwo Mwangwairia ena kiama giake agikorwo tutikota kuriukia Jubilee tuike kiama gitu tucoke tutuike twathii na twa matutu tuingi watuika ati kwina bunge atano me usawa party age nao me kiama giki kingi mundu rogatuika president akona few day yakuga atiriri ndigetia bunge 10 nigetha nduike ni uwe uka anyite twa marengi twiri agatugura andu aya angi othe morire tutuike twathie opposition na gutira makania no gatuika president twaga ukorwo tutari hamwe tukahurwo tarurire tu wish matuko maria Uhuru arari president na nikio ndauga if I was the president kana no etikire demo address ingimwira itando ayo lekemoke tu for the sake ya unity to nigetha kura citu tigatuike nisia hurunjukana warora ri mucimu wa Kwenya ri ni urona ta president Uhuru atiganeirie andu ake atiganeirie Mount Kenya tariganĩirwo nĩ inyuĩ ndikuwa ni ariganĩirwo nĩ ithuĩ tondu gitumi kimwe gituma president athurwo nigetha agaye keki ya bururi na arutire bururi wĩra na ni ta gwakwa ni njũĩ wĩra nĩ mũrutiku kana no urathi na mbere na kurutwo no uria wĩra utangirika no gutire president uri waruta wĩra toria urutitwo ni president Uhuru na ni ngwari horo wa Kinangop tu tondu nikuo ndirakirepresent andu nikuo utinda kuma riria twaheirwo wiathi tondu ngithomaga history na kuma riria ndaciarirwo ni ndona Kinangop gwakwa bara makiria memwe kana igiri kana ithatu bara riria turaina ya ramino imwe tu ya kuma Magumu guthie engineer guthie Karau igatuikani uguo yari bara ya gutuikania idisectete Nyandarua maita meri bara ici ingi ciothe iria cirakwo iria ciakitwo na iria cirakwo teno ya kirima engineer kirima ndida irakirwo de office yakirwo kuma 2018 irakwera arika tuna farege ya kuma githiro guthi na Ivasha ndirari hau irangi gime inspect ndirami na kwanza ni ya gikiro kia iguru ndamya batiri kiro ikihota kuingira thini wa Kenya National Highways Authority hena farege ya kuma Javine guthi Gatura nicio citagwo Mau Road nayo ni gwakwera ko contractor site farafara ya engineer contractor erekero ka site about 40 kilometers ya guthiru kire engineer town nigetha tuhote kumielevate gituike town farafara ya kuma Ndonyo Njeru guthi Gitambushi guthi uguo kinya Karau contractor site ya kiruta wira farafara ya kuma haria hambe Kenya etagwo ni Ndonyo Njeru gutuikania guthi Nyeri farafara ni hindire kwa design nigetha icoke ikwo tender yambie gwakwa mbeca ciho thini wa budget farafara ya kuma Mwendandu guthie Hendi guthie Karati yerekeire gwikirwo rami nayo nao ni design irekwo tender cia design hindi ciraheanirwo nigetha ma design icoke ikwo tender ikiambie gwakwa na kuma Munyaka guthie kundu gwitwo Karati again so twina wira munene muno murutiku
gwakwa for the first time ndina colleges igiri in our name twahingũrire Kenya Kinangop Technical Training College 2018 ina equipment ya makire ma milioni 100 wathi haria tulaga tuna college ndambĩrĩirie Kenya Medical Training College for the first time twina campus ya KMTC riu ungiroa maundu mau ni mara national twina irrigation scheme ino itagwa pagitwe iha magumu na igi haria mutonyora ni twetereire tende heano nigetha yambire ino ya pagitwe ni kurekera rika so ona korwo twaga kuga maundu maingi mau ni maundu mataronekete matuku maria marariku this is the first time turetira uthamaki na tigani uri andu makoragwo na ihenya na niguo ndimeraga turungirwa ni ona social media hashtag yakwa yugaga kazi sasa siasa baadaye turimwe ni tuhuraga siasa tukariganirwo ati president ena wira wa kuruta to gwikaga mishemanio every time ati political meetings na hau ni ndimutiagira ona inegenere ingi hari mwe maybe once in a while no agitane mushemanio wa ku pacify no geciria ati he has so much in his hands no digiwa ati ni aturekereirie tondu turekereria ni kuga atiriri gutiri undu no moroneka thini wa matura maya thitima Kinangofu ngigira hari micigana rimwe no mici 30 yari na thitima uguo twataraga mici iria ina thitima tukauga ni kugwe na thitima umuthi uturoria atiriri ni mici igana itari na thitima tondu ni ukuigwa negacigirira haha negacigirira na inegene rwika ingiha tondu kwi wira marona ukirutwo haya ukiuria kiu kia thitima ri ni mici igana itari na thitima ri ni nguria Fantas wito na Jeff Mogaithira majire kana kwao ne kwagire thitima hede Fantas ne cameraman wito na Muga waithira yajiraga thitima gwito githabaire yes tondu maundu ma thitima mathia kuringana ura mbeca cia thirikari cironeka taru I could tell you at 30%. Then you can understand the mission mingi muno tari na thitima because a whole 70% there are na thitima. Then we at least we are between 60 and 70% there about projects ira chire shikito na ira chirathi na mbere. Not in a challenge ni undu wa Kenya Power and Lighting Company. Kabuni odikoretwo kiruta wira wega. Duna contract cia heanwo ni gukora ati ni matikaga time nene muno ko implement tondu wa challenges ira mena cio itha cia materials tondu no he mwaka mugima mata procure indo kana matagurire indo ira cihuthika go connect thitima kabuni ire nginerea kana rerek beshire maalokitagwo every constituency ni besha nini muno no ngai ni endaithitie ndathi kuri guthie kwa ministry makahe besha cia affirmative cia kweria ko bridge na as we are speaking twina mici makiria magiri nyanya ire connected to between 2018 na haria tuli muthenya wa umuthi so it is work in progress ni ndiramya kuna challenges nyingi muno Kinangofu cia thitima tondu thitima ni kindu very personal tondu ikigira kwa mundu muci no mhaka twitikire atiriri thirikari ndingihota kuruta mbeca ciothe ituike cia kiheo constituency imwe but as time go by not to achieve universal electrification maybe not within 5 years nikio turauga atireke tuge na thirikari ingi inogo cititwo wega ati maundu maria marekagwo ni president witu Uhuru ni gukugia na continuity tondu kungituika ati gwakinya hau riu ni gwacenjia policy no tugie na thina na maundu maingi marathia na mbere marugame neguo thengio mocimu wa kuhindu wari kwauda muno wacenjirie ri gwathire atia kwindu wari mwena ucio muno ni gucenjia wacenjirie kana ni kigina ni ndi ndakorouda ondu wakorwo mwena ucio ndi ndakorouda na siasa ici cia mirengo reke ngwire Kamau nishithukitie bururi witu na nikiwonire ni ndekirira tondu wa gwiciria atiriri ta wicirie ngiari uhoro ati president uri ogokara no na twina president umuthi wina ng'ombe urakama umuthi ina iria no urari uhoro wengi iringiriire ati utiga gukamena urakama ina iria ino iringiriire rekeire guciara ri waragio horo wayo uriganirwo nino kawe ko we mukami mukigwa atia ageni mangicera gwaku ri by any chance ukorwo wina kagombe ke ha kararuta rita imwe na hena kagi karingiriire no ukorwo thukite mutu uthio gakame karia karingiriire
ugukama ukari umenyere riu riria ndamenyire uguo ngimenya ni ihinda ria gukama ni ngigikara thi ta mukami mugi riu ni no andu akina ngofu ndirakamira gaka kahiukia kuria makauga riu reke tuthie ona ko no turagicira kahora kahora nigetha turoe maundu tutigaite tugika atia tukionoria riu siasa ya mirengo ni tijega muno ndirarehe bica njega na in terms of development tondu thirikari yothe thuragwo for that very purpose uthii wa nambere so whoever becomes the president reke agatuika agituika ri uko kwina cira muciri atiriri ati tondu niturekiraga thitima niturekiraga bara nituraka ma colleges niturenda kuigua atiriri ni gutugathii na mbere na mutaratara ucio na nikio ni ndamba kwihorera nyambe ndute wira uria fati kuruta hindi niguo mweshimwa icio ni cio mureta interest cia Mount Kenya interest cia mugikuyu that is our interest ka interest thini wa siasa ri kuinge tigeyo ti mundu kuneneha tucirege ni mundu aneneha tuike asha ona ka no gutwike ati giti kiu gaikarirwo ni A kana B kana C tutacirire interest itu no wira watu turaruta tondu guikia kura gwaku ikagia ni tondu hena gitumi kiria ti tondu mundu ni mweru ka ni muraihu ka ni mukuhi asha ni interest itu na ikio turauga reke gucirwo wega na gutigicirwo ni andu othe ati gutugo ugwigure ndakwira mbogo nyingi itire thathi twitikire ati kuri andu mafati kwihokerwo na of course thino Mount Kenya we have a president twitikire uguo we have our own president na no we na gikiro gya gucokaniria rurire nigetha tucire kimwe andu matige kwaria miario mararia ya gwiciria ati it will be all rosy after Uhuru's presidency wabe omenye gutiri president ukoretwo ku thino wa Kenya urutite wira tori urutitwo ni president Uhuru especially thino wa region itu kibakine kire wega kili the base na ke president Uhuru dana to disappoint because it is now to net development it is now kugite na thayo njira andu atiriri riu ni manegenaga ati Uhuru ni ageithirie Raila kamuri atiriri thina no ngeithicio ko turamenya kiu ni kirathimo kinene muno maundu ma urona magikwo gwituri ta wicirie mundu uko ni aranegena uri anegenaga ta wicirie view ko ka kuri undu ngithie na mbere koro bungeria andu acio ni gutuhura matuhuragura inegene ria ri miakira makoretwo no kama kauga atiriri ageithia Raila okire kuharagania kiama kia Jubilee okire kuharagania maundu mabangite megwika president na deputy president maundu maya mana big four ikiamba ikio kado ni BBI agana gucenjia gatiba na kigiothe makuga tamu ya mbere niyo Uhuru arutire wira gukira tamu ino ya keri mena Raila hau atia na wewe wauga ati ngeithi ciari kirathimo tondu ciarehire thayo kwira gwa atiriri talk is cheap kwaria ni kuhuthu kwaria ni kuhuthu muno no record ya president kana track record ya president speaks for itself tondu maundu ni maingi muno maragio kindu kimwe gukwira ni ati munene witu kana president witu kindu agite ni aririria tondu ndahuthagira politicians we muno uri gukorwa ati niyo mararia we arutaga wira akirite maybe it's not a very good thing they know politics ukiruta wira no muhaka urute gukiaragio ati nigetha ukamenyeka wira ucio ni we uraruta na ringi wakioneka ta kurahuthirwo administrators matiaragia na cabinet secretaries era twinaona mathi thino wa project they don't talk about these things rule magi akwa amplify wira ura urarutwo ni president no age kuiguika to uria kwari last time politicians marry all over mena president na deputy president magathiuruka makaragio horo wa projects iria cikitwo riu cikiritwo ki to taru ni ndu gwakitwo mau roads itiari kuo tamu ino farisho cio ndagweta ciakitwo tamu ino colleges cio ndagweta ciakitwo tamu ino riu kwaga amplification kana mechanism era amplify kana nehia wira ucio ni andu maigue andu mamenyaga ahau undu ucio rekeke no akuraihu matie kwira urarutwo exactly riu na kwina timu ingi nayo ni maranirira muno makauga uria twekaga hindi yo riu makahena history na ningi mena wira ucio riu the majority the silent majority magakiuga kioneka ta maratwika overshadowed haya mheshimiwa Kwenya wagwa farafara ni jakene ni wagweta farafara cigana ona tagwa ku Kinangop farajeru stari ku cirakirwo no riri mundu murandikira andu aroria farafara ni tukuria mundu ucio aracoka rauga atiriri farafara cirakona niguo mathire maingehire taru hene no wokire no ya ino irako ya Westlands ngocia no wamiona wira uri horutetwo kundu kou no na bururi no gukombora komboge yakaga
Is it a good thing? Gukuria terere Kamau. Kuri mundu urakuringira murango gwaku rucinde agoka gukora andu rathiri. Gutiri. Reke twambe tutikaniri uguo. Tondu mentality ogura igwa tukiuga ni uria ndeto cihuragwo giciaca ko politicize. Gutiri bururi ungikura utari na mathiri. Na ugikomberwo ona bengi ukagukombera mbeca. He kindu kimwe yamba gwika guku evaluate. Yonekana we credit worthy. Kana ukomberwo mbeca na wiki atia no rihe ungirora as it is economy turathi expandite twambiririe hau hindi twakoragwo na budget ya billion 180 today budget itu irathi up to 3.6 trillion ugu nikuga atiriri no turarama na eko no turarama ri the more we borrow economy itu no gwe guthi na mbere tondu projections icio ni ciekagwo nigetha tukauga twahingura bara ino ri what is the economic advantage to kugia kuma kuri bara ino. One, I can tell you bara ino yarika kindu gitagwo traffic ni giathira kandi kianyiha uguo man hours kana mathaa maria moraga mundu e fara jambu-ini na hathara ria andu mathiaga ya maguta na maundu ma muthemba tocio ni mekunyiha nyamu yo kana that alone ni ukona ripple down effect ona korwo hi ni kuri element ikoragwo ho thiini wa contract ici takoragwo so friendly kuri ithui to no maka tutuike open tondu ru ukora taru wira muingi haha ni mechanized uguo ti andu ingi marutaga wira monaga mawira haha mawira maria maingi mararutwo ni expatriates tondu tiri na technology no na maybe tungiakiambiririe na technology transfer andu itu magathie kuria mawira mau mararutwo magathomithio contract riu ciatuika ni cikwambia ku implement uri magagioka makorwo ni othe experts no riu this is we are still down that learning curve maybe going forward tondu no ndo gwikoro ya mwisho kugia na thirikari igwitikira continuity na maundu ma muthemba toyo then it will be easier for us no undu uria kuri ni ati mathiri mau tutige kuona tare o mathiri ati turaigirwo ciende tondu gutiri kindu kingi kiongererekete ati in terms of magoti maria turihega tiga no ure KRA riu gituikite more serious in terms of collection ya revenue na gutiri bururi ukuraga ungiaga ku enhance collection ya revenue. Haya, good. Mundu tako kingori wa gia kaja teto arajira kama ugethia muheshimiwa Kwenya na umwire he is a true leader. Iyo gine mundu rajira kama ujetagwo John shokeria muheshimiwa Gatho nigo turihira mathomo ma computer ayuthi makiria ma igana rimwe college igwito Micronet kuria engineer. Uramarihire magathome tondu ni kwagiriire uguo ni marathomithio usage of computers na responsible use of social media tondu social media is a very powerful tool kuri youth itu koro mamenya kumihuthira handu akumihũthĩra kurumana that's a market iyo ni thoko. I know so many young people meguku Nairobi na kuria kungi gicagi-ini marathondeka mbeca mundu egwake nyumba ugathii ukoya tuindo twaku tunini ugatu advertise ukariria andu egote na ruga persuasive makagura indo andu magatiga guthie nduka-ini ugamatwaragira in their doorsteps ukathondeka mbeca na njira so tuna youth acio na maka graduate rucio na niga graduate occasion na nigetha riu twarikia cio tuoya another group nigetha nao mathi na mbere na kugia na literacy ya computer no ni CDF in CDF. Okay, yeah. Haya iyo kate taru cukuru ta icio cia muingi handu hako matwara kiria cukuru okay gitumi kiria kiratuma tumathomithirie hau center tomokaga office tu cia CDF ni tukona na kirathi ni convenience tondu matikuriha any transport ni ciana cia within matikuriha accommodation marauma micii kwao it is just for purposes ya convenience na kumahuthiria wira tondu tugwa tumatware taru colleges iria twina cio mundu umagare na thi gwika computer packages ni gutuika very expensive kwi muciari ona kafai hau hakuhi riwe hakuhi riu ni it is easier. He mundu tagwo Kanyere kuma thoko ya Muthurwa aratugeithia rucine kama geithia muheshimiwa Kwenya tamurie barabara ya kuma Munyaka guthie Karate kana ere mubango-ini wa icio irathondekwo na gwikirwo rami gwito ni hau Githabai ona ndiro Kanyere kwanyu ni Githabai barabara iyo ni ndagweta kuma Munyaka guthie kwa Joma Karate iyo ni rere nicio cirekwo design at the moment nigetha ikwetenda ikirwo rami.
haya uyu agwitwo Joa bypass njoriria mwacimu wa Kwenya, what happened thutha wa transformer kurehwo kanitha wa Full Gospel Church all Magogo igicoka kioyo kuma hindi tuturaga ndumaini icio ni kumenya ni ngumenya icio tondu ni twaritie muno horo wa transformer yo he transformer cia rehetwo igicoka igituika either transformer yo ni nene muno kana cia fault ni cia record ndio kana ndikane ri kwena scandal nene muno ya Kenya Power na REA ya transformers takinyanire ikiro so some of these issues she diretwo ni procurement ya Kenya Power na nwe mathina mara meku na procurement ira thini wa okure kwa REA so we are still waiting still meti icio cithire ona kwina mathina maingi muno mathitima ugakora andu mahetwo meters riu gwako Kinangop mundu akaheo meter irathoma ati mundu ucio Mombatha kwagire na mix up ya meters riu ndari hara Sulmark na gatituraini icio ugakora meters iria mena cio ticiao ticiaku kwari na mix up ya okire thine wa general store ya Kenya Power atirire muhe tondu na nikaundu kau nende kaiguite mita ti mita tondu ni cigiukaga kineano na regions ni undu wa accountability na nigetha ukamenyeka ino meter number she serial number from A to whatever she region fulani she's there at that region riu ni kwagire na mix up itamenyaga yokire ata whether it is sabotage kana yari ona mienderia na migurire ya thitima ni tofauti ona mienderia na migurire ya thitima ni tofauti tondu uria thitima yendagio gicagi kuria thindi tigwe yendagio Nairobi thitima ya gicagi iraithi ya Nairobi kana towns igoro ona guku town ni thitima ndendagio undu umwe mundu raikara Muthaiga na mundu raikara Huruma mendagirio thitima tofauti ni kuri irathi icio na niguo tuga Kenya Power no ithondeke mbeca ingicenjia business model yayo no ni ta rugano rware rwa defki defki yake mana ya milioni 200 o mweri makemwe kuotianga ya 2.5 billion agithia yakira power plant yake riu no renderia Kenya Power na nikiro nekigwa riu ungiona mathiri mara mena mo in fact no maundu mara riu turakiona na ni maundu maritu wa komena thire wa 120 billion na ni oturetire ate matwikire thitima umenye riu thina ucio kire munene undu ucio githie to kinyia kuria kana ukinyite na jikara thina wa kamiti ya PIC Public Investment Committee na nitu masamonete nigetha tu na in fact wakoretwo tukimariria hindiria the former MD resigned gwitwo Bernard Gugi so tukiamba gwitithia no mekwa pia mbere ya kamiti itu good Nyamakema watching wetagwo Nyokafi Nyamakema watching good advice to the president iyo yakuga president ehete andu kana agena geikaro na atongoria aria maragia ruthiomi rumwe nake macokanirie ndirerwo motaro macio makumocimu wa Kwenya ni mega no achira thank you haya we wa committee ya PIC Public Investment Committee thirikari cia county keto tigana acio county todo kuya mwe maturaga andu muno guthi karimo cia county ituraga andu muno ni undu wa priorities iria makona cio reke tutugane na acio no he mundu uya wetagwo Eric Igogo Eric Igogo no akuma munyeki all Kalao Nyandarua County ni akugeithia ndamugeithia muno Eric aroria niki abunge Nyandarua mareka gutigira ati Nyandarua gets a university before Uhuru's term lapses it is only Nyandarua in the whole of Mount Kenya Tutari University it is sad wakeri nyarenda kumenya uhoro wa hekabuni etagwo Midiradi Midiradi itakuja kusaidia wajiko wa Nyandarua lini na walikataa ipeano kwa serikali iwe ikipewa pesa kama za parastato zingine na nigiteithekete koguo alihoro wa Midiradi na University Nyandarua University niyo gwambirira ni kwari na effort nene muno twari na twaingirora uguo ya ku make sure ati ni twagia na university na ukigia na fleas ya kuga gutire university gici kwamba utwika registered na gukigia na thina ati ona kwina satellite campuses cia hingirwo nyingi muno so
kwagĩa na freeze ĩyo tũgĩkie championess leaders Nyandarua tukiuga atĩrĩ then Nyandarua Institute igĩtuĩke National Polytechnic na tũgĩtindĩke gĩkĩgĩa na gĩkĩro kĩa National Polytechnic. So university is work in progress. Tondũ gwatuĩkire university report ĩrĩa yaumire nĩ atĩ we have more than enough universities at the moment. Ugo kwambe kũgĩa na freeze tondũ nĩ bũrũri ũkũraga na matuku. Population no irongerereka. So with time kwagĩa na kĩrĩa freeze yatuĩka lifted then tukwambiria mifango tondu mugunda wiho na registered in the name of Nyandarua University na no ni twari na proposal tukiuga reke twambe tutuike nacha tugenaga campus ona konde kaundu kanini tuka research ka university ako University of Nairobi nigetha mambiriria mini campus thini wa Nyandarua gagithii gakurite to personally I believe na uhoro wa growth kuma kanyamu kanini gathi karamite as opposed wiciria at university wake kiundu kinene hau through Gabriel Kenya Medical Training College. Many people thought that it was a mirage and I was a joke tondu Kenya Medical Training College ito ndikoragwo handu hena thibitari is 2 kilometers away. Policy ya ministry yari ati ugiaka KMTC no muhaka yakwo thibitari-ini gicoka ngiuria atiri malomeka migunda rathi thirite ugo mathibitari maria twina muri ona matirigiceirio ni handu ungiona mugunda tugicenjia policy yo tondari hindo ndari committee ya health ngiuga we have to change this policy tondu ni hitukane mahinda tukimieheria tukiuga atiriri in fact andu matwikire mobile ngari ciekuo cukuru aikorwo 2 kilometers away from the hospital baadhi ukayeko ya students yana marathi practicals mathibitari it is easy as opposed uko na draconian law ya kubana ti gwako nigona kilomita igire guthi maguru atakire hari ritu ikiambiriria mugunda ndahirwo ni cukuru hau itagwo Tulaga ngiambiriria irathi igire ngiciaka ngiaka hindo no turathi na na process ya registration andu aria quality assurance tondu tangiambiriria au niho ngwendaga kuga utiri hindi ugeka undu uria urenda ku achieve. We have to start small. As we are speaking, Ted and Head reda gwikwa gwaka admin block, a story building, maundu ma muthemba tocio. Within no time ukore cukuru ni agire gwito campus ya Kinangop ya KMTC. Midland nayo Midland ni koreto na contention and number one from my findings, Midland is not a public entity. Tia muige. Midland tia muige. Na cigo cia mandacio. Midland is a public entity. Tondu hindi mari na thire makombete mbeca cia kumiri renovate kana kumiri refurbish and makiremo ni kuriha. So shares iria cigitwo ta trust cigituka transferred kuri andu ara makombeire mbeca and therefore undu uria kuri ni ati Midland tikiganda gitu ni njui governor nageria gukorwo makinegotiate na andu cio either medelio kana whatever it is no giakitwo mugunda-ini wa muingi kana wa mugunda wari wa muingi no wathi kana cira wari munene muno wari wa mundu gwitwo Kimunya na andu acio mugunda ucio wari no wa muingi it's a really serious bone of contention tutagigira tondu matters icio citukoragwo igoti-ini na riu for the court to adjudicate no my thinking iganda iria turabatarania kura gwitu Nyandarua na Kinangop especially taru waru ciragurwo raithi muno na cikago na kugurwo na andu mageciria ati hihi kira kirarehe thina ni mawatho maria mekirirwo na ngera andu ituti mawatho hindi ciothe supply gikiria demand no turikoragwo na thina uyu na ngamera etererai mweri umwe githira waru ici murendia ciringi 500 gakunia gaka ka kilo 50 kuri mundu rikendia 500 tondu riu gutinu gukorwo gutari demand gukorwo iguru na supply guti tugakiuga atiriri tutiga kuri makindu kimwe ithuothe hindi imwe hihi ucio ni undu umwe no tukauga atiriri kuru county government yetikira twake cold storages tondu tubers ici tugikona cold storages ni cikuigwo na retain moisture content ile irabatarania na ndigetha tukarutaga irio citu kuma the stores ira tuguthondeka cia cold storages tugacitwaraga thoko twina control ya tugutiri ndi thoko ri korona oversupply na ndikuga atiriri bunge ni twathondekete watho witagwo warehouse receipt system yari ya
andu meciragia ne ya serious tu ati murimi ari mabebe kana indo iria tuciko ci serious mucere na maundu ma muthemba tocio ugatwara indo icio thiino wa stores icio cigwa ko cia thirikari ni thathaiti mundu ifataranagia huthirwo na thathaiti societies ukariho a certain amount ya besha ya produce iria watwara thiino wa warehouse the balance ukariho after kwendia murigo wothe no wega tuteithia Kinangop gutiri watho ungi gukothondekwa twirwo ati tondu tingithondeka watho wa bei ati gutuike waru iria ndagio mbeca cigana ona that will never happen tondu this is a free market where to control ni demand and supply so really kwina mathina maingi mangituika addressed na njira huthu ndekite research ino kinya gathie kundu gwitwo Netherlands goka na mudat akona akanjira gukwanyu mwena bahati imwe ya heho uguo thitimo na ndingihuthika nyingi we are going to trap heho eno igasacurataga within the warehouse uguo waru icio niciguikara na mieri 3 mieri 4 cirio njega na gutiri hindi waru cigika ona itingeni na mieri yo tondu no turaki offload so then no tukuhota gu stabilize bei cia waru uri ongerehe cold storage ici no ongerehe makombe maya makuhehi county government no ina wigirereki tondu maundu maya mothe ni devolved uhoro wa gukorwo na uhoro wa agriculture industrialization cooperative societies tondu maundu mau no mahotekekire namo agikorwo tukona cooperative societies Kinangop twari na the most strong cooperative societies ni sleeping giants yo ikomete andu no guthina marathi na tondu twagire cooperative movement kono kugena ko thirikari to account kana thirikari ire giothe giuka no itikire ku revive neguo cooperative movement that's a big thing ndenda tuhomuke mheshimiwa Kwenya no hekiuria kimwe tu gucokia nigetha tuhomuke kia mundu itagwo Njoroge wa Ndarasi kama ugethia mheshimiwa na tamuri horo wa Karima Girls Road is in bad state yes and remind him parents are more than 1,000 indeed and economically we are doing well when they visit this institution. Yes. Kindly ask him to do something near Kawa Maitha Primary School. Njoroge wa Ndarasi rita ria mbere kunyandikira message na githungu. Thank you bro Njoroge my friend. Farafara ya Karima guthie I mean ya kumahara Karai. Kawa Maitha gutwiki uguo kinya Karai na guthiruka ndendaga gwathiruke kinya haria Kahuruko tondu tenda yale ya nirekirwo rami ni party ya fareno ya kuma ndonyo njeru guthie gita guthiruko gukinya captain so gacunji kau ga guthie Karima Girls ni karekirwo rami na partly then uratu naguo ni ati farafara ni negereto contractor uratu gwika ni tukwaria contractor na tumwirite nigetha harakisha ukia gathondeke tondu he supposed to maintain kinya hindi ria egwikirwo rami so Njoroge tiga kumakane ndramenya area ni ria njaga muno economy yanyu ni boomaga especially area ciana ciracoka cukuru na muthina mbere na kuinvest fareo yekirwo rami andu mariukaga makahuruka kuu ni tondu ni kundu kwega aya asante twambe twikiria ni turacokereria twina mheshimiwa Kwenya mubunge wa Kinangop churia cianyu ciothe na iroka 22488 titago kukumagwo indeed abera na kwirorera Inoro TV thengio muno mwiroreri he mundu wajira ngwire ngatho cia mwanya tondu nionete uria mheshimiwa Kwenya wikite kuria Kinangop netagwo Professor Dr. Paul Kifisho arauga hindi ria rigakua ri nionire wira murute haya mundu ucio ngwajira ngugeithia ni mheshimiwa Wanyoike wa Nango MCA wa Lakeview kuria Naivasha arajira Kwenya ni murata wako ni ageithike na ithe mutikire neighbors ya jirani yako wa Nango haya ucio ngi ni mundu rori horo wa Murungaro Turasha Road ino ni yaku ni gukonie iyo fara ni yakwa in fact ini ndi maintainaga tondu ni ya kera na ndi tukorwo na mbeca ciao ciitagwo 22% he mbeca tumikiragira every financial year ya ku maintain fareo ni mwire tukoretwo tunyitanire fareo na mheshimiwa Kimunya tondu ni imuhaka-ini itwikitie gathi kinyagirigiri ni turamiethera budget nigetha fareo ni ikirwo rami igikirwo rami ni kuga egwikirwo kuma wa shofe
gutwikania matundura itwikanie murungaru kihumbu ithinyite turasha monorongo wa Kimunya ithi kinya girigiri ni tukoretwo twina mbango wa kumiethera budget na mheshimiwa Kimunya farenge turethera budget nino ya kuma kwa haraka guthiururuka guthie Karangatha guthiururuka guthie Washithi kinya haria Kinamba na gucoka section ke hau ga Surmak nigetha nyita na Kenyatta Road. Haya, good. Saimo wa Movers Insurance engineer town North Kinangop kama ugethia mheshimiwa na niwe kaga ni kumurehe ni murata wakwa arauga iyo niyo mbegu imwe andu Nyandarua magirire ni kurera agiko matirera gatongoria ni wiguite uguo twina thina munene muno reke ngwire ithuo githurano gioka ni fukuza na ti undu mwega muno tondu andu meciragia maraherithio cio maraingata na especially ko ni mundu ra perform gari njeru ina maguru meru no githio ati o tondu no akinya handu maguru maracenjio ati ucenjie na kuguru ni kweru ai ni kuraruta wira no don't fix it ufatie kuhuthira kinya wigwe kweri no wakinya level ati no weka kindu gito maximum use na thino wa Mount Kenya rekendige kuga Nyandarua retention ya leaders it is at a no time low tondu ndigwicirwa tukinyitie 15% ya retention na nitufatie kurora tondu kaingi andu matuka excited tondu mundu ena kura akarigo no kureo yake ri no wigere ngero nayo tiru ngirora after Uhuru Mount Kenya riu mirore riu tondu Uhuru no aka exit at one point whether 2022 and if he's going to hang around ndagakorwa ri thini wa wotongoria thini ati expressly gutire na mutongoria riu tondu turigitha thici tuothe ni turagite o miaka 5 turoga tureke tuciare kange tuna hinya wa guciara riu ni ndirerire andu Kinangop itikira irita riri tugike family planning twambe turere tuone uria matura bara mangimona monaga tondu turnover ya leaders ti njega it is not a very good thing taru ngirwa tuhotagiririo muno ni andu ana haha ruguru tondu ni mahotete gukona njamba marerete ona yo thora igwa magitauntu ni kurerwo mareretwo hatire mundu ati raumire na githakoro ugu aroka kuratwika niwe niguo riu njamba citu ciothe cirerorera cirugiri ni tondu cienja riu ni kaundu gakibatie kurorwo. Haya, good. Na nikio na mundu gwitwa Mwangi wa Hirari wa Ford Sakoragwa atiriri tageithia mheshimiwa Kwenya no muririkanie Kinangop no kiria kimwe githuraga mundu umuthi makaigata rucio makaigata makimuhuraga. Well, ndiriganĩirwo nĩ ũguo na niĩ ndutaga wĩra na ngĩciragia ati uhoro wa ati ni ngacoka kandi gacoka niguo at least ni yendaga ku make a difference tondu ona ingingatwo after 5 years igikarwa thutha uguo yone bara iria cirakirwo ndikuo ri ndore college tewe gwitwo KMTC ri ndore ciana magana mana iria heaga full scholarship ri ndore college ya githioro ati ciana citu cigithomera kuo ri nyone irrigation scheme na boreholes iria hotete go champion from the national government ngimenyaga mawira mau ni ma county tenu ni hotete go champion more than 15 boreholes cikejo national government kuria gwitu Kinangop gahota go champion for irrigation scheme ya magumu icio igire cia magumu mutonyorana kundu gwitwo gitwe. I think that gives me a lot of satisfaction. Dona farafara ya ndonyo njeru dona michitarari na thitima ina thitima maundu mau mahea dona transformation ria ndehete macukuru-ini that is the satisfaction ya leader. No twende riri haru ni mundu ugaga no nyende wendu wakwa ni atiriri korwo andu Kinangop mahemwe kiungi nigetha tukura kure tukinye riri haria keki igayagwo na ithu tumigae warora ri ciraniro iria wamereire ri uhingitie ta percentage igana atia ya maundu maria wamereire magiguthura gukwira atiriri oma kama witu ona ite gwikira percentage nikioneki gya kwa Kinangop kiari long term na nikiganitio na hena ha twitaga short term mid term na long term no ha mid term I think have over exceeded my expectation to ndona ni ndari to my mid term plan especially in terms of transformation they no amashukuru todo I had one message
ati Kinangop giki gitu na tungikate twake irathi cio turakanja kana njakite nyingi muno. Have done more than 120 new classrooms. Ni njakite dining halls, ni njakite laboratories, ni maundu maingi ma muthemba tocio. Ona tungika maundu mau mothe gucoka utuike ciana citu itinathoma na bara icio ciikirwo rami ciagire muno. Wĩra ũcio wothe wa gũtuĩka wa tũhũ tũgũthondekera andũ angĩ bũrũri witũ mone kũndũ kwega gwa gũtũra no ciana citũ cikaga gũtuĩka beneficiaries cia development icio ciothe tũreka. And that is why I championaga for education. Tondũ education is a game changer. Iheaga mũndũ opportunity ya kumagara, iheaga mũndũ opportunity ya kũiganana na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri. Tũgatiga kwĩragwo atĩ kwanyu nĩ gwa thĩna ũcio ndũngĩninwo nĩ political leader ũgathurwo ĩkaninwo nĩwe gwitikira guthoma. And that's why I really champion for education. And I'm happy. So far so good. Jikwenda kuhe marks tondu wĩra ũcio nĩ andũ a Kinangop mekuhe. Mauge Kwenya nĩ ena marks cigana ona thĩinĩ wa development record yake. Na ngũririkanie Kamau. Kinangop nĩyo constituency ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Nyandarua. It is a third of Nyandarua County. Mbeca citũ tũheagwo ciganene na Kĩbĩbĩri. Kĩbĩbĩri ntakarũhĩ gaka gakwa tondu mena macukuru 30. Niĩ ndĩ na cukuru 145. You can imagine. No turaheo mbeca ciganaine taru basari basari ndirahetwo ndirarĩ na applications ngiri 20 andũ arĩa marenda kũheo basari mbeca iria turagaya rĩ nĩ mirioni 30 ona ingĩigua ndĩmaheo the mangĩrainũkire na mũndũ ngiri 100 nĩguo rĩu no mũhaka twĩke vetting nĩgetha twambe tũmenye ciana iria ciumĩte cina thĩna ciana cia ndigwa cia ngoria itarĩ mũndũ ũcirũmbũyagia tumahe basari nigetha tucoke tugie atĩ iria ciatigara nĩ icireke tugaire ningĩ na ngurubu ĩno rĩu ugakoraga atĩ gwitũ inegereria basari ritithiraga tondu mbeca nĩ nini na andũ nĩ so we have challenges as a constituency na mau nĩmo mathĩna mamwe matumaga mũndũ aingatwo tondu mũndũ akua ndĩra-apply basari ndinaheo na acoke igue Kĩbĩbĩri mũndũ arahĩrwo 5,000 10,000 gwitũ rĩ marona rĩngĩ mũndũ aheo mbeca nyingĩ rĩ na wauga atĩ Kĩbĩbĩri igana rũhĩ is a very small constituency na yo Kinangop igana metha ĩno exactly yaga kũgaywo na population ya gwitũ ni maita merĩ more than twice population ya Kĩbĩbĩri so yaga kũgaywo nĩ tondũ taru BBI ũrĩa proposete still tũtingĩragairwo tondũ county ya Nyandarua ndĩkinyĩtie threshold ya population ya kuga atĩ tuongerwo an extra constituency and which is not a very good thing. Maybe ako BBI de go survive IBC igika demarcation ya boundaries no muhaka magacenjia mihaka ituke distorted nigetha tuge tuna 25 wards Nyandarua o constituency igikorwo na ward cigana 5 nigetha tuiganane. Aya good curigire turekie muciĩ umenyagwo nĩ murari ti muroki horo wa mani ucio toria mwecimiwa thina wa atongoria nĩ kwaga kumenya Kinangop tondu gutire mundu uigithagia kuo atongoria aingĩ maigithagia Naivasha, Naikuru na Nairobi. Kinangop nĩ gwĩtanio metanagio nakuo. Why don't they invest in Kinangop nĩgetha mũndũ amenya mathĩna ma kũndũ kũu? Fantas ni Kwenya wa Thuku ni the interest nyingĩ mũno Kinangop na ndambire ku invest kũu itarĩ ndathurwo. In fact there is partly gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire run in Kinangop tondũ ndĩna interest kuo guciarĩrwo kurererwo kuigithia no ruku investments ingĩ mũndũ wothe atangithia atware Kinangop tondũ on investment na ũndũ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ kũrĩa ũraigua nĩkuo kwĩna returns iria cirĩ igũrũ nĩkuo ngĩigithia tarĩu gwitũ ũngĩaka mũkawa ũmũthĩ ũtuĩke no akamũkawa mwega mũno uku-invest mbeca iria ũngĩ-invest kũndũ kũngĩ kwĩna mweke mũnene mũno and that is why ũkoraga hau ti handũ atĩ ona hangĩcirĩrwo tondu ni individual decision where are you going to reap most haria ukuna kindu haya ni kurikia turarikia mundu gwitwo John Githinji director kuria Karao arenda ndemwitire mubunga wao mweshimwa kiaraho ni ngumwetha onake ari ukaha nigetha acokie ciuria tonguo mweshimwa Kwenya wa Kinangop aracokia andu mangiona mweshimwa wa kundu kungi okite ri metagia wakwa oi nigetha ati nake oke urio ciuria ta toria urorio waharoro kiuga gohoro ri ni urona tando makaigua President Uhuru wa Kenyatta uria akamera kiuria giki kirorio ni Kimani iria taru tungĩaranĩria ũguo ona katuma na divergent views ukoraga haiya na kumbe tutire ona tutima na ngarari rĩu mũgakĩendana ũrĩa mũkwendaga gwĩka rĩ
to mugikona muteritwo Uhuru na ndabatara gutwira twike arabatara utwaranirie twendane tucokanirire wone tukirumira njira imwe gutari mundu rero njira nino tukamirumirira gutari gutinda kwina shurutisho nego thengio muno mweshimiwa wacoka Kinangop gya rugendo rwega ngeithiria andu acio ne muthuri anjirite guithie murata waku muno witagwo Kireba wale ya Kiambu ne athaka golf wale ya Kiambu golf club ne anjirite ugo muthenya wa ira na andu a Kinangop ne makwendete ukiri mundu witu ndugakiriganirwo ndi wa Kinangop ne ndi interest ko not cia kurugama acha ni cia kuigithia tuna fantastic kuigithia muno kundu kuu mwe karibu thengio muno ucio ni mweshimiwa Zakari Kwenya Thuku ni mubunge wa kuria Kinangop ikoragwo county ya Nyandarua nderete utwamekinyi hau nigetha njore kwa githiji agena ihinda ria kwaria maundu ma mucie kuramata micii mari na Bishop Gasha wa Njiriri no mbere umuroreri nya Kenya mbegucokia kiwanja kia ndege kia Jomo Kenyatta JKIA kuria ndiramenyithio ati dawa mujanjo muhiriga wa Moderna ciarikia gukinya ciumite kuria bururi-ini wa America janjo 880 nicio ciarikia gukinya na guciria no tuigue miario na njira nguhi kuma kuria kiwanja-ini kia JKIA uyu ni ndagitari Rashid Amani ni hindi araria thutha wa kwamukira Moderna kuma kuria America reke tumuigue. As we begin to procure more doses of vaccine, you know, we're anticipating about 13 million doses of the J&J. Then we should be able to reach out to all the deepest corners with that one dose of the J&J vaccine. In terms of reaching out to those who have not presented themselves for the second dose, I'm sure that the task force has considered this and considered what might be the constraints that prevent people from coming out for the second dose. Let me give an opportunity to Dr. Kwale to expound on what I have said and respond to some of the questions. Thank you, Dr. Rashid, and a very good morning to Kenyans. I will touch on a number of questions. The issue of disabilities, I would want to start by saying that we have now revised our deployment plan. It will be out this week, and we've added a number of priority groups, expanded them, and people living with disability is now a distinct priority group, as well as people who have underlying medical conditions above the age of 18. We will be sharing that plan anytime before the end of this week, and yes, therefore that is a distinct priority, and strategies to reach them have also been explained, including targeted outreaches to where they are. Let me say the issue of Johnson, I know there's a lot of hype and people are excited, but as we have said, all these vaccines are the same. And what is happening, our recommendation is that vaccines will be allocated to a facility. When you go to that facility, the vaccine that you get is a quality assured vaccine and it will protect you. But we have also said Johnson can be of good utility in the primary healthcare setting because of its easy storage capabilities. And therefore this has been left to counties to decide which facility stocks which. We as a task force and as the Minister of Health, we've just given guidance. Now on the question of nearly 100,000 people who had got their first dose, and to explain this, when we began the second dose, we had vaccinated 902,000 Kenyans. Now we have, the second dose is about 812. So now it's about 90,000. Last week it was 100. Now the question is, what is the government doing? My answer is, what are those people doing? What the government is doing is bringing more vaccines
We brought in more AstraZeneca last week, about 500,000. We expect another 200,000 later this week. We expect 1 million AstraZeneca vaccines next week. So the vaccines are there. That is what the government is doing. Once the government has played its role, the individual must play their role. They must come and get the second dose. As the CIS has said, when you have partial protection, you are not fully, your body is not fully challenged to be able to fight the virus when it comes. So you must get fully vaccinated. What we have picked is that some people have been waiting, imagining they will mix with another vaccine. We are telling them that is not yet policy here in Kenya. We have now enough doses of AstraZeneca, so let them come. It is not possible for governments to go into people's bedroom, each and every one. People with disabilities we can understand, but for those ones, kindly come, because with full immunity you'll be better protected. Thank you. Okay, thank you very much.